no umenye miaka yaku ni mingi candles citingĩiganĩra haha ciothe. Ngwĩciragia hwaĩ-inĩ no tũthiĩ handũ tũga celebrate niĩ nawe na Kĩama for dinner. Claire, unasha no tuwata ku celebrate anything thaa ici. Karen ni thibitarĩ in her condition. Really? Kũgeragia o gũchangamsha ndiuma na ũru. Tia wĩthumbũra. Nĩ sorry mũno ndikwendaga gũkũrakaria. Thaa ici ndagera ihinda iritũ mũno. Nimetũgia nĩ ũrĩa ngwĩra ciana ũhoro wa nyina. Babe, ndĩrenda ũmenye I am here for you. So, sorry. I know I've not been easy on you. Don't you apologize. I don't understand. You're angry ihinda iritũ mũno. Anyway, never got reservations wine for dinner. Hindi kurikana gato mũthĩ nĩ ngwathe yako. Kwa magaki kiko. No nginya gũkũ gwĩ kĩndũ kĩrathiĩ na mbere. Niona ndirona he ũndũ ũrathiĩ na mbere gũkũ. Na ndũrie kĩũria. Ũreciria kĩũria nĩ wetĩkĩre kũnjĩra. No kaina njĩra ndaretigĩra ithei. Ndego mapesa ĩ. Kana njũrie Ndego mũthĩ twacemania hwaĩ-inĩ. Gũcemania wait, Ndego mapesa gũcemania nake kũ? Tamaka ahũrire thimũ atĩ tũcemanie. Imagine. Mũkamino nĩ thikĩrĩria we. No ũrenda rĩu gũthiĩ kũmuona na mwahũranĩra thimũ ũthiĩ ũmuone mũthĩ mũcemanie nake. Mũkamino ũriganĩirwo atĩ mũndũ nĩ atumĩrire kiroko tũhingĩte nyũmba hau ta ghost. Mũndũ wendete nginya gũtũra, ũrenda gũthiĩ kuona ndaimono ĩyo. Ka wĩna hakiri ciana atĩa? Kana njae kũmuona. Kana ũtige Mũkami. Koguo nĩ ũgũbangĩte nginya gũthiĩ kũmuona. Magi. Na wait a minute. Na mũrakinyania kũ nginya kũranĩra thimũ Mũkami? We nawe ndũhũragĩrwo nĩ thimũ nginya nĩ andũ arĩa ũtendete. Ũguo nĩguo kwaria. Kana nginya Mũkami ndũrĩ nginya mwena witũ nĩ gwĩtwo ũretua we. Tika kuga ũguo, ngoragwo ndĩ mwena wanyu obviously. No ũrĩa agirio kũhũrĩra thimũ no nĩwe kaga nĩ kũhe point ĩyo ndigũthiĩ kũmuona. Wenda gũthiĩ kũmuona we thiĩ ũmuone ndigũkũgiria. No we nĩ ũgethomera na rĩako. Nĩguo kana icio ingĩ. Niki urenda? Okay, one of you a mystery man. Asha. No, ndaje kwata ndirakumiss. What do you want, Mũkami? Oh. Urenda kumanya about the elegant lady ni karadit, tiguo? Asha uti kuduma atwarana. Nick very soon ukorwa gishoka back to his senses. Ukororeda muhahi.
tengera kwĩ ngũgĩ. Wajira niki kiuria raikara guku. I'll make it worth your while. I promise. Time's up. 5 minutes only, please. 5 minutes. Kama ungeshinda ukiendaenda kwa chosi saizi ungekosha maliza. No, teacher, you always talk much. You always this. You have 3 minutes. Nyi wengine mnaweza enda nje. Please, teacher, I'm want favor. Ni favor ĩrĩkũ ũrenda? Mwalimu no njĩkĩre kĩgeranio, please, arafu ngũrĩhe. Ũrenda kũhakai? Asha. Asha ti ũguo. I'm not ndingĩkũrũa waka. Jerry. Nĩkĩ kĩratũma behave ũũ nĩtarĩ kũringĩrĩrio arikĩrĩirio gũka cukuru na ithuĩ werehire? Acha ti kũringĩrĩrio ndarikĩrĩirio. Njĩkĩte ũguo ĩ. Mũciĩ wakwa ndũrĩ sawa. Ni ndĩ na mathĩna ma kĩmũciĩ. Na ndwanjĩrie mũthuri waku no ũrakũrĩhĩra. Rĩu nĩkĩ kĩratũma mũ let down kana kũmũ disappoint? No ũrarĩha ndirarega. No rĩu twĩna kĩrĩa departure. We have nĩtũtiganĩte kidogo. Nĩkĩ kĩũru? Mwalimu rora wone niĩ maisha nĩ maritũ, kĩhiko gĩakwa nĩ kĩritũ, niĩ ndĩ mũritũ, halafu gĩthomo nacio gĩcoke kĩritũhe. Nĩwona rĩu nĩkĩo ndĩrakwĩra ũndeithie, please. Ũnjĩkĩre kĩgeranio na niĩ nĩngũcokia I'm return hard. Mandikwa gũcokia guoko. Kai, hey, handsome boy. Eish, madero shishia kushtomaka ohane handsome. Please badukana shieje. Sawa. Come on. Talk to me. Jira tu. You can trust me. Mukami. Wionaga wi muthaka muno guku githi tiguo, eh? Yani ati no huthire kire giothe ngendo gicoki gitigithanie. Tiga kuga uguo. Ithe ndowe we no we ni koragwo kienda. Di kwendewa mapesa. Tactics icio ciaku nĩ ngũrũ take. Jeherera, spirit of Jezebel, Abadan Katan. Ati wewe ugatia? Roho wa Jezebeli. Please. Urugo gone we ni ukoragwo ugifuata guku, ugikatira. Nurakatire urige tha ici. Ona ni undu mwega muno ati tutiathire kuraihu nawe. We kairitu koru taki. Uyonaga kiwarora gicicio-ini. Urugo gwo tondu ni ndakuregire. Kiu ni gikindi kiraria. Mukami. Ndirakwenda. Leave. Washejia hakiri. Ndukanjie gufuata guku. Na nĩ meciria ti hakiri.
Kariki kiuru. Kai mwarimu akunyitire ugikobia. Na niki uhana ta wina stress. Wagithi ibuku rigoire kioro. Wagithi niki kiraguthekia riu. Asa ni tundu wa riri ningukanirie na ndunajigua. Ugo wagithi ukenaga riria ndi thina-ini tiguo. Nona, you is happy when me is sudden. Ni ndona uguo. I'm even see. No menya ngeririe kinya kuigithia mwarimu ucio. Ndamwira mathina maria ni ndiragerera. Ndanajigwira tha. Yani Jerry, wirire mwarimu mathina maku na kimemia? Yes. Ni ndeke muigwithirie ndageria kumuonithia nigetha ajigwire tha. It's not felt. Tamaka. Tujire atiriri kimemia ri amenya guguthia atia. Na kinya no aratuma thome. What is him gonna do now? No, we are going to be very busy. Yes, coming. I can go Korea later. Okay. Nkwela. No kana riboti ria ni nyambire kwamba guthama kuu gwake. Kiuria why uragithama ria turabatara gwa kuthuthuria kwaria manini ni nogetio ni kuhuthirwo uru na manipulation yake. So you'd rather he goes scot free on after kora Karen? What? Karen ni muku? We need evidence. No Karen ni mweo? Ndirathire kumuna thibitari hikindu ndironire rungu riri. Okay. Suicide note ya Karen. I confess niwe waragire Lea. Uzi ni mwandiko wake? Itaguo. tukuhariirie inoro thaa ithatu. Athiriti ya Raila guthukirwo mieke mogaruruku-ini ma thirikari. Kwina githijiro arikiti guthondeka guku, kwina marima ararikitie kwenja. Muingi gutharikira mucii wa mundurume na muruwe maracukirwo uici wa mahiu kina ngofu. Nitwaugire na tukiregana na matuo mamwe mari finance bill-ini. Imwana kuhuthira uiro kuharagania mucemanio wa ahuri biacara Limuru. Na tabarĩra-inĩ ataũkirwo tũramũrĩka ngucanio cia mbeca cia kaunti.
ngatho cio mwanya nĩ kũnyitanĩra na ithuĩ mohoro-inĩ maitũ ma thaa 3 mũthenya ũyũ wa tarĩki 20 mweri ũyũ wa gatatũ ũrĩ mũthenya wa aramithi nĩ mũthenya kĩũmbe nĩ amu nĩguo tũkoragwo na tabarĩra igĩrĩ iria igemagia mohoro maitũ ma inoro thaa 3 tabarĩra ya ng'ano cia nduthi. Julius Karithi wa Mũnene nĩ egũkorwo akĩaranĩria na atwarithia nduthi atũmenyithie ũhoro wĩgiĩ moritũ marĩa maragerera mahinda-inĩ maya kũraura marĩ mĩhang'o-inĩ yao ya o muthenya ya kwĩmathĩra mũgate wa o muthenya. Nayo tabarĩra-inĩ ya taũkĩrwo ũmũthĩ tũramũrĩka ngucanio iria ikoretwo ikĩgũmĩra thirikari cia kaunti rĩrĩa rĩothe twakinya gũthondeka bajeti. Ũkoraga mahinda-inĩ ta maya ũkanjia ngucanio atĩ thirikari cia kaunti ibatie kwamũkĩra kĩgĩna kĩna, maseneta makauga ibatie kwamũkĩra kĩgĩna kĩna, ministry ya kĩgĩna kauga nĩ kĩna ti kĩna, CRA kauga nĩ kĩna ti kĩna. Macio mothe nĩ tũgũkorwo tũkĩmarora na tũrore ũrĩa watho ugĩte na tũcoke tũmũrĩke mahinda marĩa twanona ngucanio ici ciehĩrĩirie kinyagia igatwaranwo kũrĩa magoti-inĩ. Ũguo ĩtĩkĩra ũnyitanĩre na ithuĩ tũthiĩ na mbere na kũmenya maũndũ marĩa tũkũharĩirie muthenya wa ũmũthĩ. Mũmemerekia witũ na njĩra ya ciĩko etagwo Tracy Wairimũ, niĩ na niĩ njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Rĩu tũrikire mohoro-inĩ. President William Ruto nĩ amũrĩte andĩki akaru erũ 13 mogarũrũku-inĩ ma ica ikuhĩ thirikari-inĩ. Hamwe na mothio merũ ndundu-inĩ ya andĩki akaru nĩ ũrĩa warĩ mũnini wa gavana wa kaunti ya Nyeri Caroline Karugo na Ouma Oluga ũrĩa warĩ mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa mandagĩtarĩ bũrũri-inĩ KMPDU. Andĩki akaru Karundo nĩ mabutĩtwo wĩra na kũheo wĩra honge-inĩ ingĩ cia thirikari, rĩrĩ amwe macenjetio kuma rũhonge-inĩ rũmwe kinyagia rũrĩa rũngĩ. Mwangi wa Maina nĩ mwandĩki witũ agĩtũhingũrĩra mohoro na riboti ĩno. Itemi-inĩ rĩa gũthimida ngirimiti yake ya ũiguano na mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga, President William Ruto nĩ atabanĩtie mogarũrũku ndundu-inĩ ya andĩki akaru kũrĩa thiriti kĩhĩria Raila Odinga makuruhanĩtio thirikari-inĩ. Andĩki akaru kĩhĩri nĩ mavutĩtwo wĩra na gwetherwo wĩra kũndũ kũngĩ, rĩrĩa amwe macenjanĩtio na angĩ magatuo mabarũthi. Oho President onekete gũthugunda honge njerũ na kũigaĩra andĩki akaru ministry-inĩ itiganĩte. Ũrĩa ũrarĩ mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa ũtungata wa mũingĩ Amos Gathesha ekweherera Jane Kare Imbunya. Gathesha rĩu ahaicĩtio ngathĩ na gũtua mũnini wa mũnene wa ũtungata wa mũingĩ Felix Koskei. Ũrĩa ũrarĩ mwandĩki mũkaru wa umemerekia Edward Kisiang'ani nĩ afutĩtwo wĩra thikũ ĩmwe tu thutha wake gwĩkĩrĩra kambuni itiganĩte cia umemerekia mĩkana na gwathana itikaheagwo imenyithia cia thirikari. Kisiang'ani rĩu anyugutĩtwo kanjũ-inĩ ya atari ya President megiĩ ũkũria wa bũrũri, rĩrĩ gĩturwa gĩake gĩkũihũrio nĩ Stephen Saboke ũrĩa nĩ mũrũgamĩrĩri mũnene wa kambuni ya MultiChoice. James Muhati eheretio ta mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa kũbanga ũkũria wa bũrũri na ithenya rĩake rĩkũihũrio nĩ Boniface Makoha. Muhati atũmĩtwo ũbarũthi-inĩ wa Kenya bũrũri-inĩ wa China mũciĩ-inĩ wa Guangzhou. Nake ũrĩa ũrarĩ mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa wonjoria Alfred Obundo atũmĩtwo ta mũnini wa ũbarũthi wa Kenya bũrũri-inĩ wa Belgium na ithenya rĩake rĩkũihũrio nĩ Regina Akoth. Cyril Wagunda Odede amũrĩtwo ta mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa ũigithia na ũramati wa indo ministry-inĩ ya kĩgĩna na akoretwo agĩtungata ta abitha wa ũthuthuria rũhonge-inĩ rwa KRA. Abdi Dubat nĩ aikĩtio nja ta mwandĩki mũkaru wa rũhonge rwa ũrũmwe wa mabũrũri ma Afrika ya irathĩro na gĩturwa gĩake gĩkũihũrio nĩ ũrĩa warĩ mũnini wa gavana wa Nyeri Caroline Karugo. Karugo arakoretwo kanjũ-inĩ ya mwanya ĩrĩa iraterevaga kambĩini cia Raila Odinga kĩhĩtahĩtano-inĩ kĩa AUC. Dubat amũrĩtwo ta mũrũgamĩrĩri wa ũbarũthi wa Kenya mũciĩ-inĩ wa Arusha bũrũri-inĩ wa Tanzania. Harry Kimtai eheretio ta mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa motungata ma ũrigiti na ithenya rĩake rĩkuoywo nĩ Ouma Oluga ũrĩa warĩ mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa mandagĩtarĩ gĩa KMPDU na mũrũgamĩrĩri wa ũgima wa mwĩrĩ rungu rwa wathani wa NMS mũciĩ-inĩ wa Nairobi. Harry Kimtai atwarĩtwo rũhonge-inĩ rwa wenji wa mahiga ma goro. Ahmed Abdisalan amũrĩtwo ta mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa ũruti wa wĩra thirikari-inĩ nene wabici-inĩ ya minista mũnene Musalia Mudavadi. Nake mũmbunge wa tene Judith Pareno nake amũrĩtwo ta mwandĩki mũkaru wa kĩhoto wabici-inĩ ya mũnene wa watho. Profesa Abdul Razak Shaukat amũrĩtwo ta mwandĩki mũkaru rũhonge-inĩ rwa sayansi
uthuthuria na uthunduri. Nake Teresia Mbaika athamitio kuma ruhonge-ini rwa utamburukia wa mahinya thirikari-ini cia kaunti nginya ruhonge-ini rwa ukui wa ndege. Giturua giake gikuihurio ni Michael na Salon. Nake Ismail Malim eheretio ruhonge-ini rwa ayuthi na gutwarwo ruhonge-ini rwa mibango ya mwanya. Giturua giake gikuihurio ni uria wari mutongoria wa Aruto University ya Pwani Fikirini Jacobs. Joyfrey Kaituko eheretio ruhonge-ini rwa ukui wa meri na gutua munini wa ufarodhi wa Kenya bururi-ini wa Italy. Riri giturua giake gikuihurio ni Eden Abdi. Karen Ang'eng'o Achieng' amuritwo ta mwandiki mukaru ruhonge-ini rwa motungata ma ciana. Belio Kipsang acenjanitio na Julius Bitok gutungata ruhonge-ini rwa uthami. Nake Elijah Mwangi amuritwo ruhonge-ini rwa mathako. Giturua giake wejino wa mahiga magoro gikio ni Harry Kimtai. Hĩndĩ ĩyo uria wari minister wa ugima wa mwĩrĩ Susan Nakhumicha atuĩtwo barothi mweru wa ruhonge rwa UN Habitat muciĩ-inĩ wa Nairobi. Ngiribotera Inooro TV rĩtwa rĩakwa nĩ Mwangi wa Maina. Thegio Mwangi ni riboti yo. Tugithie na mbere ruhonge rwa ukui na umenyereri barabara-ini NTSA ni rukanjire kambuni ya matatu ya ukui wa muingi ya Super Metro marwa ma kuruta wira thiku nini tu thutha wa ikanga gucukirwo guikia muthija wa ngari igithiaga thutha ucio agikua hamwe na ngari cia sakoyo kwaga gukinyaniria mawatho ma barabara. Gukiri uguo rugamiriri wa kambuni ino ugite riri ni igutha rinene kuri utungata wa kambuni ino kuri muingi na mateta maya matiri na muthingi. Gishimo Joseph ena ripoti ino. Ruhonge rwa ukui na umenyereri barabara-ini riu ni rukanjite marwa ma ngari ciothe cia kambuni ya Super Metro ni kiria maugite matikoretwo makirumirira mitaratara iria igathikitwo ya ukui. Ndumiriri-ini iria yerekereirio ni ruhonge ruru maugite ngari nyingi cia ukui cia sako ino cikoretwo cikiiga mioyo ya thii hatikaine na kunira watho maitho. NTSA maugite hari makiria ma ngari 500 iria cire rungu rwa kambuni ino nyingi citikoretwo ikirumanirira na mawatho ma barabara na aria ni hamwe na kwaga guthurimwo ukorwo cigithie na thibidi ya iguru rondo mwe na matereba matakinyanĩire. Undu uyu ukite thiku nini thutha wa ikanga rimwe ria emwe ya ngari cia sako ino guikia muthii wetagwo Gilbert Thuoja wa ngari igithiaga barabara-ini nene ya Thika ni undu wake kwaga ciringi 30 na kuria acokire agikua. No mwena wao anyitite mina huthiria ngari ici ni meyumiritie makiuga ati ikinya riri ria NTSA ritire na mithingi na ni kuharagania marenda kuharagania kambuni ino. Federation ni tura rega kaundu kau ga kuhingaga makambuni rotare no thuthurio thiete na mbere ni undu wa mahitia ma mundu kiumbe na tutikwenda maundu tacio macokererie na mangigiria guthie na mbere na maundu tacio ni tukurugamia ukui wothe Kenya na tutikurugamia na kweheria ngari tukuirugamia gatagati ka thara nigetha andu othe matigathie andu othe Kenya matigathie na barabara nginya mahege industry ito ya matatu gitio ta biashara ingĩ ciothe iria i Kenya ino riu yoka nayo ya kuga ati ni arugamia ngari citu wira ithuĩ tauti ya wira nitwaregana nario na tutiĩtĩkanĩtie na ũhoro ũcio na andũ acio mararũa na Super Metro a sako ingĩ mero Super Metro guthi na mbere na kurutira a Kenya wira mwega. Ni morĩtie NTSA gwĩcũrania werũ na gũcenjia itua rĩu makiuga mahitia macio mothe macukĩirwo matire na gũtirĩ ngari ĩrĩ barabara na aruti a wĩra matakinyanĩirie ikĩro. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Gĩcimo Joseph. Gĩcimo nĩ riboti yo. Tũgĩthiĩ mwena wa Nyandarua borithi mwena wa Magumu Kinangofu kaunti-inĩ ĩyo ya Nyandarua nĩ maikĩtie ngono mũthuri ũmwe na mũrũwe magĩkũĩrwo gũkorwo magĩtongoria batoni ya mĩitũ ĩrĩa ĩkoretwo ĩkĩnyamaria mũingĩ na njĩra ya kũmaiya mahiũ mao. Erĩ acio maikĩtio ngono thutha wa ng'ombe ikũiyĩtwo mũciĩ marigainie gũkorwo ithĩnjĩirwo kwao kũrĩa mũingĩ ũcinĩte nyũmba yao na ngari 3. Simon Ngure ni mwandiki witu mwena ucio wa Kinangofu. Gwikio ngono kwa ekwero acio na ũngĩ ũmwe gwĩthara nĩkuo kuma kĩanjĩrĩria kĩa ngahĩha mathaa-inĩ ma kĩroko. Maabitha borithi makĩgeria kũgiria mũingĩ gũtharĩkĩra ekwero acio na gũcina nyũmba yao, no mũthia mũingĩ wa makĩria hinya na gũcina nyũmba ĩyo na ngari 3. Ũrĩa tũgũthiũrũka ncemanie na ngari twamĩrũgamia yarega na twacoka twamĩbuata na thutha wa gwĩta thigari ya hingũrwo yakorwo nĩ gũkuĩte nyama
na niguo andu macokire kungana. Aikari maugite ni makoretwo magikwa kuri na biacara ya ngungo ikoretwo igikwo mucini ucio, kuona ukoretwo wirigirwo na rugiri ruraihu na ngui nene cikarerwo kuo, na uguo gutire mundu ungirathigiriirie gukuhiriria kuo. Kwina marima ararikitie kwenja, koguo gutire undu ona uriku andu mangirarikirie kumenya ati kana mundu uyu kana ni undu urari hinya muno kumenya miende ya kana mithire ya mundu uyu. Koguo tugacokia ngatho ni undu wa andu acio marikiti kuona undu ucio, tondu na ithuĩ gwitũ itura ria Magumu tirita rimwe twanaiywo ng'ombe. Ng'ombe iria cikorirwo cithinjĩirwo mucini ucio ikuiyĩtwo kuma muciĩ ũmwe wĩrĩga kũiywo ng'ombe igĩrĩ muthenya wa iyo, na mucini ucio nĩ kuonekire nyama cia ng'ombe ingĩ na marima mariku marĩa makoretwo magĩteo thakame na tatha thutha wa ng'ombe gũthĩnjwo. Nĩcio ndĩrehokete na ndirĩ ingĩ, na ndĩ mũtumia wa ndigwa na ndĩna ciana. Ndĩroigaga mũndũ wa itũra no agwĩke ũguo tondũ nĩakũĩ. Na riu ekwirwo acio mahingĩrĩtwo ceceni-inĩ ya borithi ya Njabine, mũingĩ ũrĩtie maabitha a borithi gũtigĩrĩra nĩ maumbũra aruna ao nĩguo mathitangwo. Ndagatuĩke gũthiĩ ahingĩrwo acoke ningĩ ahingũrĩrwo rĩngĩ, tondũ ningĩ ahingũrĩrwo rĩ atuĩke ningĩ nĩ acetwo free rĩ, nĩ ingiuga mũndũ ũyũ oho ũrĩa kwagĩrĩire, nĩgetha atuĩke ndagatuĩke ningĩ nĩ gũcoka rĩngĩ o rĩngĩ gũka gũtunyarira. Kerewere itongĩtio mũciĩ ũyũ yumanĩte na marakara ma mũingĩ gũkorwo makĩiywo mahiũ mao kwa matukũ maingĩ na makaga kuona kĩhoto. Rĩu makĩhoka atĩ arĩa maikĩtio ngono magĩkuruhanio na njĩra ĩno nĩ magũkorwo makĩhingũrĩrwo thitango na arĩ kĩhoto kĩrũgame. Ngĩribotera Inooro TV kuma Magumu Kinangofu, kaunti ya Nyandarua, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Thengio Ngure, tukiuma Nyandarua tuthie Kiambu kuria indo cia andiki a mohoro kuma kaunti-inĩ ĩyo ya Kiambu nĩ cithũkire, ona ingĩ kũiywo thutha wa batoni ya imwana gũtharĩkĩra na kũharagania mũcemanio ũgũtabanĩtio nĩ ahũri biacara kuma Limuru. Batoni ĩno ya mĩkora yumũrũrũkire na gũitĩrĩria arĩa mauma mũcemanio ũcio ũiro mũhũthĩre na maĩ ma gĩko, makĩenda mũcemanio ũyũ ndũgatabanio kwarĩrĩria marĩhi ma igoti na ũgatithia wa marũa ma biacara Limuru marĩa mendekithĩtio nĩ thirikari ya kaunti ya Kiambu. Mwandĩki witũ Charles Gĩkunga wa Kariuki auma mũcemanio-inĩ ũcio. Mũcemanio wa kwarĩrĩria ũrĩhi na ũngania wa igoti ũndũ ũmwe na kũgatithio kwa marũa ma biacara Limuru ũkwanjĩrĩirie o wega nginya rĩrĩa batoni ya Nyanake yumũrũrũkire na gũthararia mũcemanio ũyũ. Nyanake ici itharĩkĩire arĩa mauma mũcemanio na kũmaitĩrĩria ũiro na maĩ ma gĩko, gũkũ arĩa megwĩkinyĩtie mũcemanio-inĩ ũyũ arĩa nĩ hamwe na CEC wa Kĩgĩna na ma MCA amwe onao mekora hatĩka-inĩ ĩno, ona gũtuĩka megũkĩte matarĩete. Kũringana na thagani ya mũcemanio ũyũ, marekũĩra Nyanake ici gũtũmĩtwo nĩ gĩkundi kĩa ma MCA arĩa manyitaga gavana wa Kiambu Kimani Wamatangi mbaru, na arĩa matarenda ndeto ya ungania wa igoti na ũrĩhi wa marũa maya warĩrĩrio kĩng'ang'a-inĩ. Tũkĩhĩtũkia finance bill na twĩna ma MCA mamwe tondũ ndiarĩ ndĩ wiki nĩ twaugire na tũkĩregana na matua mamwe marĩ finance bill-inĩ. Ngahĩha-inĩ ici nĩho andĩki a mohoro kuma kaunti ya Kiambu onao mahobanĩirio nĩ Nyanake ici na kũrumio mbara, ũndũ ũmwe na gũthambio na ũiro mũhũthĩre kũrĩa mwandĩki ũmwe wa ceceni ya NTV Abraham Gatheca aguraririo na kamera yake gũthũkangio, gũkũ kamera ya mwandĩki wa KTN ĩgĩtharwo nayo. Moya kamera yakwa mamĩthũkangia na mabora kamera ya mwenzangu wa KTN. Niho tũhithũkĩirwo nĩ anake mauma na sewage na makorwo ĩtukanĩtio na wĩiro. Obitha a thirikari ya kaunti makorirwo na ihinda iritũ kũhoreria ahũri biacara aya na kũmaiguithia, na kwa ihinda magĩikanio na kũgirio kwaria. The governor and his office should sit down with the traders. We don't want to be intimidated. Exist a court order somewhere yenye imesimamisha the county government of Kiambu from correcting revenues and levies until 5th of June 2025. Na ngorohe mundu wina issue ri no mali uria MCA kagari oya petition yo akarehe bunge tucoke drawing board ni turania thi niki kirahinyiriria andu niki kina thina. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma kaunti-inĩ ya Kiambu,
njĩtagwo Charles Gĩkunga gwa Kariuki. Thegio Gĩkunga tukiuma Kiambu tuhiuke Murang'a. Mugaru na muthenya wa ira kuria maabitha a wathani wa matura maragire gwikinyia igongona-inĩ rĩa mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro akĩhingũra ofici cia munini wa commissioner taũni-inĩ ya Mjini umuthi tiguo kuma amu mwena wa Kahatia wodi-inĩ ya Mũrarandia maabitha aya nĩmegwĩkinyĩtie. Akĩaria hĩndĩ ya kũrugũria hall njerũ thukuru-inĩ wa secondary wa Kahatia na ĩrĩa ĩtanĩtio na mũmbunge wa tene wa Kĩharũ BC Muturi Mwangi, Ndĩndĩ augĩte egũthiĩ na mbere kũririkana atongoria arĩa manatungata Kĩharũ na tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Victor Kĩnuthia nĩ akoretwo akĩrũmanĩrĩra na ũhoro ũyũ. Taũni-inĩ ya Kahatia wadi-inĩ ya Mũrarandia nĩkuo mũmbunge Ndĩndĩ Nyoro ekũrugũragia horo njerũ thukuru-inĩ wa secondary wa Kahatia. Mũgarũ na mũthenya wa ira kũrĩa maabitha wathani wa matũra matanekinya igongona-inĩ rĩake itũra-inĩ rĩa Mjini, ũmũthĩ anyitirwo ũgeni nĩ maabitha wathani wa matũra matongoretio nĩ mũnini wa kamĩcina. You are so blessed to have a leader, not just a leader but a good leader. Na ona gũtuĩka wabici iria arahingũrire mũthenya wa ira itirĩ iraingĩrwo, Ndĩndĩ augĩte gũthiĩ na mbere kũrutĩra mũingĩ wĩra. Maũndũ maya mothe tũrameka nĩguo mwana endage thukuru gũkĩra na kũu nja, tondũ gĩthomo nĩ pati nene mũno ya mũtũrĩre wa mũndũ. Nĩkĩ gũkinya harĩa tũkinyĩtio na ithuĩ, gĩthomo nĩkĩoete mbere nene mũno harĩ gũkinyanĩria harĩa mũndũ arĩ. Horo ĩno amĩtanĩtie na mũmbunge wa tene wa Kĩharũ BC Muturi Mwangi, tabarĩra ĩrĩa augĩte gũthiĩ na mbere nayo ya kũririkanaga atongoria arĩa manatungata Kĩharũ ta mbunge na gwĩtania imwe cia tabarĩra cia ũthii wa na mbere nao. We want to congratulate you for your boldness and courage for doing what you have done for Kĩharũ. And we are appreciative of all the hard work. We appreciate and we wish you well. Maabitha a gĩthomo na arutani maugĩte horo ĩno ĩgũkorwo na ũteithio mũnene kũrĩ arutwo a thukuru na mũingĩ wa matũra marĩa marigicĩirie. Hii hall sio ya Kahatia secondary peke yake, ni ya Murang'a nzima, kwa sababu michezo ya drama tutakuwa tukileta hapa na music. Na ngona nĩ wega niĩ ta MP wa Kĩharũ Ngai ahete kanya rĩu ahotithia tũgwĩtania mĩako ĩrĩa tũraka na MP othe arĩa manatũrũgamĩrĩra Kĩharũ. Ngĩribotera Inooro TV kuma Kahatia Kĩharũ kaunti ya Murang'a, rĩtwa rĩakwa nĩ Victor Kĩnuthia. Thegio muno Victor Kĩnuthia nĩ ribotio na ribotio yaku nĩyo ĩgũtũhe kamweke twambe tũhũmũke o hanini tu. Mwĩroreri ndũgathiĩ haraya, nĩ tũracokereria tũrĩ na kĩhĩri kĩngĩ kĩa mohoro. Na tũgĩcokereria thĩinĩ wa ng'ano cia nduthi tũramũrĩka mĩhĩnga ya ũkui hĩndĩ ya kĩmera kĩa mbura. Mwĩroreri tũgũcokeria ngatho nĩ gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ. Nĩ twacokereria rĩu tũingĩre harĩ kĩmwe gĩa gĩtugĩ kĩa mũthenya wa aramithi kĩrĩa nĩ ũkui kana tabarĩra ya ng'ano cia nduthi. Ũkui wa nduthi kĩmera-inĩ kĩa mbura nĩ ũritũhagĩra na gũka na iremithia nyingĩ kũrĩ atwarithia iria itũmaga atwarithia maremwo kũruta wĩra. Wagi wa kũndũ gwa kwĩgita mbura, mĩrimũ ya heho ona gwata wagi wa ciringi nĩ mamwe ma marĩa magũmagĩra atwarithia na gũtũma mĩciĩ mĩingĩ ĩhinyĩrĩrĩke kumana na wagi wa ciringi. Tabarĩra-inĩ itũ ya ng'ano cia nduthi ũmũthĩ, Julius Kareithi wa Mũnene ariũngĩte kaunti-inĩ itiganĩte na kũhũndũka na kĩgirĩko kĩrĩa gĩtũngaga atwarithia a nduthi hĩndĩ ya mbura, rĩu makĩenda maririkanwo.
Ũkuini wa nduthi Kenya ti ũhũthũ kũinĩkĩrĩria thabarĩ yaku ũtahũthĩrĩte nduthi, tũgĩthiĩ mawĩra-inĩ, gũtwara ciana cukuru, mĩgũnda-inĩ, biacara-inĩ ona gwata kũhanyũkia arwaru thibitarĩ-inĩ. Kĩonereria kĩa atĩ nduthi nĩ gĩtugĩ gĩa bata bũrũri-inĩ, na bata wacio ndũrĩ wa bata. Ici nĩ ng'ano cia nduthi. O kĩhukanio nĩ kĩrĩ hũngũ ĩrĩa kĩgunaga. Kĩmera kĩa mbura nĩ kĩgunaga amwe na gĩkahatĩrĩria angĩ. Kũrĩ atwarithia a nduthi, mbura yũkaga na mawega na maũru mayo. Nĩ atĩ rĩmwe mbura nĩ ĩkura kuma kĩroko nginya hwaĩ-inĩ, ũngĩkorwo ũtarĩ gaburi ũkũinũka ũtarĩ kĩndũ, thaingĩ ũgũkuĩte ga 50 ũgakora no wainũka nako, na shade nĩ ĩmwe nĩ mwagiri ũgũikara harĩa, ũgakora nĩ tũrahũta rĩmwe mbura nĩ ĩgũkiura wiki ng'ima kuma kĩroko ũguo nginya hwaĩ-inĩ rũthuthuo. Rĩu nĩ ũgũkora mawĩra maitũ rĩmwe makeritũha, na rĩmwe mũndũ akoe na kaũndũ ararĩ nako gakaremerera rĩmwe mũno. Wagi wa thitĩnji ngite nĩ mũhĩnga ũmwe ũgũmagĩra atwarithia a nduthi rĩrĩa kwaura. Kumana na wagi wa kũndũ wa gũkuĩra, atwarithia amwe maumanaga na kũhingĩra nduthi ciao, na amwe makahotha mĩĩrĩ yao heho-inĩ amu makoragwo makũrirwo maitho nĩ mabataro mangĩ mĩciĩ-inĩ. Ũndũ rĩu ta rĩu nona ũrĩa kurĩte, andũ aingĩ matiendaga gũthiĩ na nduthi nĩ ũndũ wa kũrũndwo. Ona ũngĩrora andũ a nduthi magoti mao nĩ makoragwo matarũkĩte mũno gũkũ kwanja ciande-inĩ nĩ ũndũ wa kũnyitĩrwo nĩ atumia arĩa mena ndwara nene. Tondũ na rĩngĩ wamba iburi ta rĩrĩ ndĩhurutirwo nĩ rũhuho na kũu bara rĩathũka, iburi ta rĩrĩ kũgũra no thĩna riuma 2,000. Nĩ ũkuire customer nĩ ũthire wa mũrũnda rĩngĩ na kũu maĩ-inĩ akaga gũkũrĩha. Gũkũ ona rĩngĩ kwaura wage iburi, shade no ĩmwe ya nduthi, tũtirĩ gwa kwĩyũa, magoti rĩngĩ nĩ maurĩirwo maihũga makaritũha rĩngĩ mũno. Ona wĩna iburi twĩgũthaga arĩa mwĩndĩ arĩa maguta-inĩ shade-inĩ ĩrĩa, au no tũthiaga tũgaikara mbura ĩgakĩa. Rĩu kwĩna customer okaga customer na ihenya, ta rĩu tuwe ndũrĩ na iburi akwa tũthiĩ andũ fulani ona nĩ ũkũmũguthũkia. Rĩu kĩrĩa gĩtũgunaga ithuĩ rĩrĩa mbura yaura tũthiaga mwĩndĩ. Ona gũtuĩka ũtongoria wa matũũra nĩ wĩrutagĩra gwaka thitĩnji ici ti njiganu, na cianarehe haranio gatagatĩ ka atwarithia a nduthi, na igũrũ rĩa ũguo atwarithia matirĩ magĩa wĩyathi wa kwĩyakĩra thitĩnji ici amu kũrĩa makuagĩra nĩ gwa kanjũ. Nĩngĩongerera haha ũguo hothe rĩ, ona tũtirĩ na shade nĩcio citũteithagia thaingĩ kwaura, tũtikaingĩre thoko tũgaikara ta haha ũguo, ethona customer akĩthũka watuona tũngĩingĩra gũkũ guothe ndangĩtuona nĩma. Gũkũ shade nĩ igĩrĩ cia nduthi, ĩmwe ĩ haha na ĩmwe ĩ harĩa rũgongo, na ona ene shade no maregaga nduthi cia irima rĩngĩ cikare hau, magakĩrehe thĩna ũkona rĩu nduthi yaku no ũtigire haha we wĩyũe mbura wakorwo ndũrĩ na iburi, na ona wakorwo na rũhuho rwahurutana mũno mbura ya rũhuho ndũngĩkua nayo. Ngona twĩna challenge mũno twĩ andũ a nduthi nĩ ũndũ wa nginya rĩngĩ spare nĩ igĩire goro nĩ maĩ gũthũkio, ta rĩu magũrũ he indo ithũkaga ciĩtagwo bearing ithũkire, rĩu wathiĩ kũgũra spare ũgakora nĩ goro. Kĩmera-inĩ kĩa mbura ta gĩkĩ tũrĩ, ti athii aingĩ mendaga kũhũthĩra nduthi, na kũrĩ arĩa macihũthagĩra marĩhi nĩ magarũrũkaga. Kũrũmĩrĩra mogwati maingĩ marĩa makoraga atwarithia a nduthi kĩmera-inĩ ta gĩkĩ, makĩria mĩtino ya nduthi rĩrĩa kwaura, harĩ bata atwarithia a nduthi magĩe na ũmenyereri barabara-inĩ. Twĩna barabara ya kuma Ngong'u gũthiĩ Ororua, ĩyo nĩ marima matheri ĩiyũrĩte marima, ta rĩu hĩndĩ ya mbura ndũngĩkua customer. Twĩna barabara ĩngĩ ĩrathondekwo nĩ China nĩ mekururĩtie mũno ya kĩbiko, thaa ta ici ndũngĩtwara customer nĩ thĩna. Ithuĩ tuwe ta gavana ũguo ndaigua akiuga nĩ egũtũthĩka city, akiuga nĩ ũkũmĩtua city, yani nĩ ithuĩ twakĩrwo andũ wega no nai okorwo nĩ ta kũrĩa stage ĩno stage kwa nĩ maramomora mwena ũyũ tondũ nĩmangĩte tũnyũmba kũrĩa igũrũ. Ndiona ithuĩ ta magathondeka city ta tũkoragwo kũrĩa Nairobi, ndona Nairobi ũkĩhetũka city ya Nairobi nona nĩ gũthaka. Ndiona ithuĩ no twende kaũndũ ta kau tũthondekerwo handũ tũgĩkuagĩra mũndũ agu atarĩ na stress. Yes. Ng'ano cia nduthi inyitanĩire na honge ingĩ cia ũmenyereri barabara-inĩ, kũrĩa atwarithia a nduthi maiyũkie ũmenyereri ũyũ, amu nĩ kĩmera-inĩ gĩkĩ rĩrĩa aingĩ mekoraga mĩtino-inĩ na makĩria ya kunĩkanga rĩrĩa maga gwĩbacĩrĩra. Wĩra ũyũ wa nduthi nĩ ũtũteithagia na kĩingĩ mũno kũringana nawe onawe ũkĩona. Rĩu thukuru ĩngĩkũrema woe gatuthi no ũkuĩrĩra na ũgĩtũre maica mega na ciana ciaku ikĩrĩ wakorwo wĩna cio.
Uguo bururi ugithi na mbere no wega tukaririkana. Ng'ano cia nduthi kuma Ngong'u kaunti-inĩ ya Kajiado, njĩtagwo Julius Kareithi wa Munene. Haya, macio nimo makaya ma atwarithia a nduthi makienda maririkanwo nigetha onao mahota kumatha ona gukiuraga. Tugithie na mbere thiini wa miaka 2.5 ya wathani wa President William Ruto gukoretwo na miambato na miikuruko makiria mirurungano ya madagitari na arigitani ruhonge-ini rwa ugima wa mwiri ruria ruri na uthio mweru thutha wa kurugurio kwa mubango mweru wa motungata ma ugima wa mwiri wa SHA thutha wa bururi guterefo ni NHIF kwa ihinda ria miaka 58. Mubango uyu wa SHA na uria uthiete na mbere kuhurirwo debe ni President ne utungitio uregani ni muingi oro hamwe na atongoria matiganite ona thibitari cia andu kiumbe ukirikana nduraruta wira. Mwandiki witu wa Ithira wa Nduati ni aramurika ruhonge ruru rwa ugima wa mwiri miaka 2.5 rungu rwa wathani wa President William Ruto. Tariki 13 mweri wa kenda mwaka wa 2022, President William Ruto anywa muma wa wathani mbere ya muingi uria wekinyitie na njira nene uri na matanya ma kwagĩrithirio kwa honge tiganite cia gutwarithia na mbere miturire yao. No riu miaka 2.5 thutha ucio o mundu ena mawoni make ngũrani megie haria bururi uri, amwe makiraha utongoria wa Ruto na angi makirera ni kumunyita mbaru atuike president. Wathani wake wa miaka 2.5 ukoretwo gitungio rugari o gwake gwatukanio itumi tiganite na makiria utebebu wa ministry tiganite. Ministry ugima wa mwiri iri ruhonge rumwe thirikari-ini yake ruria ruhiuhitie ngwatiro makiria rukigumirwo ni mathina kihiri kuma mugomo wa aruti a wira ruhonge-ini ruru rwa bata ona mathina makuruhanitwo na mubango mweru wa marihi ma thibitari wa SHA. As I made a commitment to the public that every Kenyan must have two things: must have access to healthcare and must have access to health insurance. Ruhonge ruru mwaka wa 2024 ni ruinainirwo ni mugomo wa madagitari uria watabanirio thiku 56 na kuhotomia motungata guothe bururi-ini. Itumire madagitari kwaga kurihwo mathiri mao, kwaga kuheo insurance ya urigitani na oho kwaga kwandikwo kwa madagitari a kuigana gatagati kaingi. Thiku ici 56 iria ciatumite bururi unani ta bururi wa mirurungano ciatungire muingi uria wari na mwihoko wa wathani wa President William Ruto kuinama ngoro ni kwaga kwamukira motungata ma urigitani toria gwatanyitwo. We signed this particular return to work formula today so that it can pave way for the doctors to resume work within 24 hours from now. And that means the strike that began on 13th of March 2024 has been called off. Last night, we left the Ministry of Health at 3 a.m. and the deal breaker was, is this a deal for execution or just for signing? And we agreed that it was a deal for execution. Rugura utongoria wa minister wa hindi yo wogima wa mwiri Susan Nakhumicha mieri minini thutha ucio madagitari ani macokire kuiga miro ya othe ni thirikari kwagarara ngirimiti iria yekiranirwo ya gucoka wira thutha wa madagitari aruto amwe kwiruta muoyo ni thogora wa iguru wa muturire kuona marutaga wira hatari kurihwo kwa ihinda ria mieri 4 undu uria wacurire bica ya thirikari kuhingira ritho mendekithia marigitani. This now brings a total number of 2 interns who we've lost in 2 months under the same similar circumstances. I'm also aware of 5 other interns who have attempted suicide. Unfortunately, were rescued and hospitalized. Thutha wa muingi kugirika ni kwaga motungata ni undu wa migomo eno, nditi ya kwamukira motungata maya yeherire thutha wa thirikari kuruguria mubango wa marihi ma urigitani wa SHA. Ihinda riri rungu rwa utongoria mweru wa Deborah Barasa ari ta minister wa ugima wa mwiri, mutaratara uria wahuthikite guku bururi-ini kwa makiria ma miaka 50. Mubango uyu wa SHA warahagwo ta kihonia kia uiganania na totheri munene hari gutigirira mukenya o wothe ni amukira motungata ma urigitani hatari kugirika. Ende ni mutaratara aingi maugite waihurirwo ni ndumanu. Mubango uyu na thutha wa riandike kurengwo gicunje kia 2.75 harĩ igana kia mushara wao nduigana kurehe anja, no muingi no uthiete na mbere na kuga ni urahatiririo kwamukira motungata ma urigitani. It is not working. They are not approving. We have worked all the way to NHIF. We have been told that they are unable to access the portal.
We have been in Kenyatta waiting for that portal to open, and it is not opening, it is not working. Please be aware, it is not working. Pesa inaingia, ukilipa SHA, you are told lipa 6 months upfront. Ukilipa SHA inaingia, pesa inaingia, hiyo haihang. Lakini matibabu hatupate Kenyatta, sababu ya nini? SHA haifanyi, sijui OTP haijatumwa, sijui nini. Over there we had many people working. Hapo Kenyatta wako nje, hawasaidiki, sababu ya nini? Hawezi saidika unless SHA ikuwe approved. Ona kuri o arigitani oro hamwe na madagitari no macokerire mirurungano gutetia mubango uyu uria maugite wathugundirwo aria mena uhoti amundura maguna makiuga uratongorio ni turia nime ni kwaga kumagiritania kuheana motungata na SHA na oho kwaga kumarihira motungata ma urigitani. SHA is not working. It's being pre-authorized. So we are saying government must make SHA work. Yes. We are saying government must stop stealing the money. Yes. So SHA must work. Yes. But as now SHA haifanyi. SHA haifanyi. SHA haifanyi. Mirurungano ya arigitani na madagitari ihanite mutugo wa mahinda kwa mahinda uria utari wethera ukihonia gia gutura ona thengia wa kimwe hari ciraniro cia President William Ruto ari kurunga ruhonge rwa ugima wa mwiri. Nimefanya consortium kubwa, tukasema we are going to have a consortium of technology companies that is going to make sure that there are no fraudulent claims in SHA. Ucenjia wa mirutire ya wira wa mubango wa marihi ma urigitani wa SHA utwarire a Kenya gutukanirwo na kumatigana ruo rwa murigo muritu wa marihi rire atongoria magayukanite ikunika na mutaratara uyu ni uraruta wira kana nduraruta. Gukiri uguo thini wa miaka ino iri mihango-ini ya thirikari ya William Ruto no igite na umithio ruhonge-ini ruru umwe wa maria thirikari ya President William Ruto ikireire ni kugacirithia ukinyaniria wa motungata ma ugima wa mwiri kuri mundu o wothe matura-ini kugerera maabitha a uheani wa motungata maya kana CHPs. Moroto wa thirikari uri gutigirira ati mirimu ni amenyekana o tene niguo kuhonokia mioyo ya a Kenya na kunyihia thogora wa urigitani wa ndwari iria ciehaga wona ciaga kurigitwo tene. Na riu gatagati-ini ka wathani wa thirikari ya President William Ruto kiuria kinene kiria kireyumire gikonie ruhonge rwa ugima wa mwiri ni kana kihonia gia gutura ni gikuoneka na a Kenya othe mahote gukinyirwo ni motungata maya ma bata hatari kigiriko na muno makiria na thogora mubacirire ta uria President William Ruto ehitire gwikagwo oya wathani wa bururi. Ngiribotera Inooro TV njitagwo Waithira wa Nduati. Thegio muno Waithira wa Nduati ni riboti yo igitucokia na thutha miaka 2.5 ya utungata wa ugima wa mwiri. Ni riboti tuguthie na mbere kumurikana nacio ciegimaine na honge itiganite uria thirikari ikoretwo igika kwa ihinda riu ikoretwo wathani-ini. Riu tuingire hari gitugi gia keri gia muthenya wa aramithi tafarira yataukirwo umuthi toria mwiroreri ngukumenyithitie turamurika maundu maria mari thiini wa ugai wa besha cia county. Uririkane ni miaka 10 riu na 3 kuma hindi ria twanjiriirie mutaratara uyu wa gukorwo twina thirikari nene ya kibururi na thirikari ingi cia county tukiri na county 47 no miakeo yothe tukuretwo tukiona ngurutano ihinda-ini tariri na ona riu ni yanjite gwithegea ngurutano igie besha iria cibatie gutumwo kuri thirikari cia county. Gugituika ati thirikari nene ni iregaga na besha mahinda kwa mahinda nayo thirikari cia county gugatuika ni iretia besha nyingi gukira iria cingioneka no mutaratara uyu wothe wigi ugai wa besha ukoragwo uterefetwo ni gatiba. Ungithie gatiba-ini thiini wa gicunje kia 12 chapter 12 iria yaririirie maundu megie besha cia muingi kana kigina kia muingi ni kiona githungu gitagwo public finance gacunje ka 200 ga gatiba hau rungu rwa chapter 12 niko karagiriria uria kigina gia bururi gibatie kugayanio gatagati ga thirikari cieri. Kakauga ati kigina giki gibatie kugayanio na uiganania gatagati ga thirikari cieri, thirikari nene na thirikari cia county. Kakauga ati thirikari cia county ciagairwo besha na njira ino ya uiganania no ciongererwo besha ni thirikari nene
mbeca icio ciuke cie ngombo kana uteithio ungi mangiamukira kuma kuri thirikari nene kana thirikari ya kibũrũri. Gacunji kau karumirire ka 203 o hau thiini wa chapter 12 uhoro wa public finance kaugite ati mbeca cia county iria irathie gwe county itibatie kunyihira gicunji kia 15 kia magoti maria monganitio guku bũrũri-inĩ. No he handu hangi gatiba yugite atiriri ati mbeca icio ikigairwo thirikari cia county no nginya igaywo kuringana na gicunji kia 15 kia magoti, no ningi gicunji kia 15 kia ithabu riria riathurimitwo ni muthurimi wa mathabu ma muingi. Mwaka uria twahuthirire mbeca cigithurimwo na ithabu riu ri muingi-ini riu tuhuthire mwaka ucio. Akorwo ni 2023 2024 tuhuthire gicunji kia 15 kia mbeca icio nigetha tuhote kugaira thirikari cia county gicunji kiu. Gukiri uguo kwa ihinda riri ni hindi turathondeka budget riu ya mwaka ukite wa 2025 2026 ni kwanjiriirie ngucanio gukinyiria riu menye twatigia mieri 2 uguo 3 tuthomerwo budget. Maseneta marauga thirikari cia county cibatie kwamukira ciringi bilioni 465 nyita ithabu riu ni tondu ni tugucoka tuke turithathaure. Uyu ni murugamo wa maseneta. Nayo ministry ya kigina irauga mbeca iria ingiona mbeca iria cingithie kuria kuri thirikari cia county ni ciringi bilioni 405. Maseneta marenda ici namo ministry ya kigina treasury na niyo ikiaragia handu-ini ha thirikari nene ireranira ici. Hau kabere tukianjiriria guthondeka budget, magavana marendekithagia maheo bilioni 547 nigetha makorwo magicitwara kuria thirikari-ini cia county nigetha makorwo magitungata nacio. No ni kuri commission ingi ikoragwo irugamirire ugayania wa kigina itagwo CRA na ni irutaga mitaratara ya uria mbeca icio ibatie kugayanio. Kwa ihinda riri turi irendekithia twanjie kuhuthira mutaratara wa kana eneo itagwo fourth schedule kana fourth basis, na commission hiyo itagwo CRA nayo irendekithia thirikari cia county iheo bilioni 417. Ni urona ithabu riu rirathire ritaganite o mundu kuri kiria arenda. Ma MCA na umarenda thirikari cia county iheo bilioni 450. Na uririkane mwiroreri ciumia ta igire ithatu hetuku ni kurari na agirimiti irandikaniirwo ni president na mutongoria wa ODM Raila Odinga na irendekithirie thirikari cia county mwaka ukite wa kigina ciheo bilioni 450. No mwaka uyu thirikari cia county riu uyu urathira utigaritie mieri 2 ciraheo bilioni 387. Niki kiratuma maseneta mendekithie thirikari cia county iheo bilioni iria ngwirire 465? Reke tware hari itumi imwe kwa imwe iria ciratuma magavana mendekithie mbeca icio. Magavana marauga atiriri kana maseneta marauga atiriri gitumi kiria marenda mbeca cia thirikari cia county cikinye bilioni 465 ni ati thirikari nene ni iriga kugathika igoti ria nyumba. Igoti riu ria nyumba ria gathikwo mbeca icio thirikari cia county to ni ciandikanite ri ciarenga aruti acio wira ri cirabatara bilioni 4.1 nigetha nacio cihote kurugamirira. Uririkane igoti riri ria nyumba ririhagwo ni mwandikani na mwandikwo. Uguo magavana no nginya mone kigina kiria mekuhota kurugamirira aruti ao a wira na njira ya kuriha mbeca icio cia magoti ma nyumba iria nyumba cia raithi thirikari iriga kuruguria. No marauga atiriri uririkane mwiroreri ni mundu wothe wi mucara-ini mbeca ciake cia mweri uyu urathira ni kana mweri ucio urathirire wa keri ni ciahurirwo ni ciarengirwo igoti ria gicunji kia 6% iria ciongererekire cia ruhonge rwa NSSF. Magavana marauga atiriri mbeca icio matire nacio tondu marenga
muruti wa wira wa kaunti no nginya nao marugamirire na mbeca ciganaine nacio riu marakienda bilioni ingi 6 kuma gwi thirikari nene nigetha mahote kurugamirira wira ucio. Thirikari cia kaunti ni ciaheirwo wira wa gwaka thoko cia gucokaniriria magetha iria cietagwo aggregation centers na marauga marabatara bilioni 11 makiria turuma 8 nigetha mahote gwaka thoko icio. Ciringi bilioni 3 turuma 2 seneta marauga ni cibatie gutumirwo magavana nigetha mahote kuriha aruti aria wira metagwo CHPs aria agutambia ugima wa mwiri matura-ini kuria micii-ini aria marugoririo ni thirikari nene no ugima wa mwiri ni wira wa thirikari cia kaunti. Oho magavana marauga amaseneta marauga ni kurabatara bilioni 3 turuma 3 cia nyongerera ya mishara ya aruti wira a kuria thirikari-ini cia kaunti. Uguo ni mabatie gukorwo thirikari cia kaunti ikiongererwo kigina kiu. No marauga ati CBA kana uiguithanirio uria wandikaniirwo ni madagitari kuhetukira KMPDU ukiandikanirwo ni thirikari nene na KMPDU ufatie kuongererwo ciringi bilioni 3 turuma 5 no makiugite no marenda mbeca cia kurugamirira mitaratara ya ugai wa kigina kuma icio turauga 4th schedule na kuma 3rd schedule guka 4th schedule kana mutaratara wa gatatu guka wa kana. No marauga ati thirikari cia kaunti ifatie kuongererwo mbeca ici nigetha ihote gutwarana na uria bururi urakura. Makiuga ati thengia bururi gukura hari ungania wa magoti thirikari cia kaunti iraheo bilioni 17 tu na ni ifatie kuongererwo. Makiuga ati kurabatara ni marabatara thirikari cia kaunti ni irabatara bilioni ingi 29 cire thiini wa ministry ya ugima wa mwiri ikorwo igitwarwo kuria kuri thirikari cia kaunti tondu wira wa ugima wa mwiri ni wira wa thirikari cia matura. Niguo ikoretwo na ngucanio mwiroreri toguo urona mwaka-ini uyu turi wa kigina ririkana thirikari cia kaunti ciakinyeirwo ni mbeca ciacio handu ha mweri wa 7 ciakinyeirwo mweri wa 11. Gitumi niki ni kwari na ngucanio ya magavana menda thirikari cia kaunti heo bilioni 400 nao abunge mendaga ciheo bilioni 380 na gukiumbwo kamiti ya uiguano ya maseneta na abunge makiguithaniria bilioni 387 na nicio cia makinyeire. No kwari na ngucanio ta icio mwaka-ini wa 2020-2021 kuria honge cia ngucanagiria ciringi bilioni 316 thirikari senate ikienda watho ikiaga kuhetukia watho ucio na gukiumbwo kamiti ya abunge na maseneta 12 nigetha maiguithanirie kuhetukio kwa mbeca icio. Tugithie na mbere mwaka wa 2021-2022 magavana mendaga guthii igoti-ini makienda ministry ya kigina irekererie bilioni ici 148 gutigarite mieri 2 tu mwaka ucio wa kigina uthire. Mwaka-ini wa 2020 ni ukuririkana kanjo ya magavana mwiroreri igitongorio ni muikariri giti wao hindi yetagwo Wycliffe Oparanya mathire igoti-ini nigetha kuria igoti uria megwika tondu kwari na ngucanio. CRA yendaga thirikari cia kaunti iheo bilioni 335 senate makenda ciheo bilioni 327 nao abunge makenda bilioni 3 bilioni 310 na muthia maiguithanirie bilioni 313. Uguo niguo kuhana mwiroreri tukihokia ati rita riri ngucanio ici irathie na mbere ni cigukorwo igithira tutanaingira mwaka mweru wa kibeca nigetha thirikari cia kaunti itigacerithirio kunengerwo mbeca nigetha ihote gutungata muingi kuria matura-ini. Mwiroreri iyo niyo tabarira ya taukirwo umuthi tukihoke ni wataukirwo. Gukinyeria hau tukinyite kwamba tuhumuke ni turacokereria ndugathie haraya na tugicokereria na ujuria mwena wa Naivasha gutanya kumatha riri mashindano ma Safari Rally manjiriirie.
nĩ twacokereria mwĩroreri na ũmũthĩ tũkĩmũrĩka thogora wa indo thoko-inĩ tũhungurĩte kaunti-inĩ cia Meru na Murang'a kũrora thogora wa mahiũ matiganĩte ona indo iria ciumanaga na mahiũ ta nyama, matumbĩ na iria. Nao onjoria matiganĩte kuma icigo-inĩ ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ arĩa mekinyĩtie taũni-inĩ ya Naivasha nĩ maratanya kwarahũka kwa biacara ciao rĩrĩ mathako ma ngari cia mahenya makorirwo makĩambĩrĩria ũmũthĩ. No na kũrĩ ũguo onjoria anini kuma gĩcigo kĩu nĩ monanĩtie kwaga kũiganĩra nĩ kĩrĩa maugĩte nĩ kwaga gũkuruhanio harĩ kũnyita itemi waki-inĩ wa thoko ya kahinda kanini. Nyambura Mũirũrĩ ena ũhoro ũyũ makĩria. Makiaria hindi ya mihango ya kurikiriria waki wa thoko ya kahinda kanini kilomita nini kuma taoni ya Naivasha, onjoria aya aria marokire wonjoria-ini wa indo itiganite matariirie mena mwihoko biacara ciao ni ikugacira ona thengia wa kiambiriria kiria kionekete kwaga mwihoko. Nyendagia mahiga mamito ni acoraga ena ni atumaga poncho alafu na ni ngofia nacio na ciondo nicio ndehete guku tondu ni ndiramenya guku kugena biashara njega. Fans wakikuja kujionea magari na pia kuangalia wakishindana watakuwa pia good opportunity for us to sell and we are looking forward to good business. Ona kuri oguo onjoria anini kuma gicigo kiu ni monanitie kwaga kuiganira ni ikinya riu ria waki wa thoko iyo makiuga matiakuruhanirio kuruta mawoni mao. Oho maugite aini aria matanyitwo kuina igongona-ini riu marutitwo kuma na nja guku mbeũ njithi kuma gicigo kiu magitiganirio thengia wa gukorwo makinyanirie ikiro. Tunaona sisi kama vijana na wakazi wa Naivasha iko mbali sana kwenye hatuwezi access. Kwa hivyo sisi tulikuwa tunaomba, najua labda iwezekani, lakini labda kwa siku za usoni kama inaweza kuwa na public participation na wananchi wa hapa waulizwe na waambiwe hii mnaweza taka itendeke wapi, hii mnaweza taka itendeke wapi, inaweza kuwa ya manufaa sana kwa wafanyabiashara, kwa vijana na kwa wakaji wa Naivasha. Mathako maya ma ngari matanyitwo kurikirira muthenya wa Kiumia kuria magukorwo makiguciriria andu a mithemba ngurani hari nduko iria magukorwo magitabanio. Ngiribotera Inooro TV nie njitagwo Nyambura wa Mũirũrĩ. Coach wa Harambee Stars Benny Makathi egukorwo atari na motungata ma defender Joseph Stanley Okumu utuku wa umuthi riria Stars magukorwo making'ethanira na bururi wa Gambia bitika-ini ya gwetha tigiti wa World Cup ya mwaka ukite. Kuratuika Okumu arahoire kwaga gukuruhanio kambeini-ini ya Stars kuona no hindi aracokereirie kiharo thutha wa gukorwo nja kumana na nguraro. Ithenya riake rikuihurio ni Johnston Omuru wa Brian Mandela na Collins Change. Ngucanio iguthakwo thaa 4 ici cia utuku wa umuthi bururi-ini wa Ivory Coast kuona Gambia matire kiharo gikinyanirie ikiro cia FIFA. We're just going to show the hunger. We have to show desire. We have to show a lot of fight because that's what Gambia is going to bring to the game. But I think physically we're strong, we're good, and I really enjoy and like what I've seen from the team. So we just kind of just a little bit of tactical organization and how we want to play and, you know, where we think we can hurt them and where we can have more opportunities to score goals and probably take the game away from them. So my main focus is on the players that's here. Every training with the high intensity, which is important for every player. With this kind of training, it makes you to be more sharp. So I think tomorrow is going to be a good, entertaining match, and we are all focused for it. It's a step forward, obviously, in my career. Big honor. But always, you have to stay humble and keep working, and that's something that's been drilled into me since young. So, yeah, just keep moving, keep your head down, and keep working.
twendithirie timu ya bururi ya Harambee Stars uhotani magithaka na Gambia gukinyiria hau mwiroreri ni hoto gwikira gaturumo mohoro maitu ma inoro thaa 3 muthenya wa umuthi nyuma haha handu-ini ha muriuki wa mucoki tugucokeria ngatho cia mwanya ni undu wa gwitikira hindi ciothe kunyitanira na ithue mumemerekia witu na njira ya ciiko tago Tracy Wairimu ni nani njitagwo Harun Njoroge wa Maina tukiumagara turagutiga na tafarira ya wathe tikwiremo. Bica ici ona cina ukuderu wa maundu manene ta maria monekaga micii-ini miingi ciena ugemu wacio mundu wina wathe akigeria tu gwika uria angihota. Ni mucii wina mburi cingitarika na urimi oro munini. No mwene guku ndangithinikanio tabarira-ini ino tondu ona maya manini areikira kwina